Thutha wa firigiceni hiũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Oromoran, arĩithia mahiũ maroneka gũthamĩra mwena wa Rĩmũrũti, onao makĩgĩa na muoroto wa kũnyarira mĩtũrĩre ya mũingĩ thengia ya ũrĩithia wa nyeki. Mũingĩ mwena wa Marura nĩ wambĩte gũtũngana na marũrũ ma arĩithia aya arĩa mamagwetete gũkorwo matarĩ na tha ona hanini. Thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo, mũingĩ ũyũ ugire ciaigana nĩ ciaigana, na kũrĩa maumũrũrũkire barabara-inĩ magĩtetio hagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, ĩndĩ marĩ o mũrũrũngano-inĩ andũ angĩ atatũ matharĩkĩrwo nĩ arĩithia aya. Na nĩ ngũria andũ, please, gũtikagĩe na conflict ya kabira na kabira. Tondũ twagĩa na conflict ya kabira na kabira, bũrũri witũ wa Laikipia ũrĩa ũkoretwo wĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagĩra. Wamepata mzee amelala kwa gĩthũnũ yake, wamemkatakata, wamempiga, mtu ako na watoto wake. Innocently wamempata amelala. Hakuna hatua ilichukuliwa. Napigwa na live bullet. Hii si ya kukuja kupiga watu huku. Hii ni ya wanyama huko, na ambayo kwa watu hawatii sheria huko. Maugĩte marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kuona irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ irĩkĩtie kũrĩithio. Onjoria gũkũ makorirwo magĩtara hathara nene mũthenya wa ũmũthĩ kuona mĩhang'o yothe nĩ ĩkũrũgamĩte, aikari magĩkaĩra thirikari yetĩkĩre kũmagacĩrithĩria ũgitĩri. Watu wamefungishwa mabiashara, mimi sijauza kutoka asubuhi, mimi sijafanya kazi, sasa unataka tuende wapi? Operation ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩa thigari na jeshi kũrĩa Rũmũrũti, kũrĩa Oromoran na Gĩthĩga, no nginya operation ĩyo the same operation ya thigari na jeshi no nginya ciũke kũrĩa Rũmũrũti. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia West Patrick Marirũ endekithĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra arĩithia aya na gũkũ na macokio kwao kuona kwaya gũtũmũka ngucanio ona makĩria. Wananchi wote wako equal, tuchukuliwe equally. Kama ni mali yetu ilindwe na yao ilindwe. Hakuna mtu hana haki. Maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Tiaty William Kamket agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyagia tarĩki 16 rĩrĩa akamenya kana nĩ akarekererio na mbũndi, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Elizabeth Usui, akiuga nĩ marenda ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima mahoya ma mwena wa thitango hamwe na mawakiri. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa Laikipia West nĩ atĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩmũrũti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.